kweheria nyamu ici na the following day marekeheretie ngona mwanake ucio ri esa matone aretikira gwika atia kwirwo etugoi koguo njuge congratulations na nirathie kunene uguo wikaga wike piu ukwira kigonderetwo ni mundu umwe hindi imwe akijira atiriri uguo wikaga na ndurihagwo uguo wikaga tuhu kwi hindi ugeka oro uguo no rihagwo umuthi kuri mundu wanjirite ati ona angenyona wira-ini gwake ndathithega muoya ngamwira njitikiria tu njuke wira-ini gwaku njike live ngathiririe wira waku akinjira tiga live ona ungiuka tuhu ndingienda umuthi mathaa maguthie tuhu ndiri nginya mathaa maria njagaga ni mathaa maguthie gwika atia kurihwo tondu undu ucio wikaga tu kwi hindi muthenya umwe Ngai agatuma undu ucio uwikage oro uguo na ukarihwo aria othe mathondekaga content ngwenda kumwira undu umwe no uthereme muno utagwetete karango na muka kana itiguo na no uthereme muno utaritie utandutite kuo no umuthi uraruta kuo no ukahurirwo ruhi no umuthi uraria uru wa ciana ciakwa no ukahurirwo ruhi na ciana ciakwa citikoragwo Facebook kana tiguo no muthenya umwe nawe ni ugaciara ta ithuĩ ni ukahikania ta ithuĩ uyu onage ciaku ikiario ni ruruka ruria rugoka thutha ucio riu thina ni ati ruruka ruria rugoka hindi ĩyo ugakorwo na hinya gugukira rugakuhuraga gukira ngoreka atia uratuhura ngwenda kumuthaitha tu na Ngai rekei tumenyerere mĩciĩ kana itiguo tondu umuthi ta riu ri umuthi for instance kana karia gako gicemania na guku maritha wa mau kana karia gako getagwo Esther ucemanie nako na guku gakihoya irio ri muhugo yumirito na kuga kambia kwaria ndeto njuru cia family itari na thina ri na ithu tukuona wathukiria rucio rwa kana gatauma kagie thi kari thina ndamuthaitha tondu gutiri mundu wa ngoro ya cuma rekei tumenyanagirire ngoro wa muico tondu gutiri mundu wa ngingo ya cuma ati ndungihota kwigarura angikorwo ni wikaga uguo uthira ngingo yaku njega tondu no flexible umihuthire urore kuria umite na kuria urathukia ni kuingi utige guthukia na tondu ni njui acio matinoka kwaragia uguo tondu ndiramenya meona na makirorera aya me haha Ngai arorathima platform cianyu cirokura muno coke umenye wakiria mundu ucio ngikanda gutingihoria yaku gutumaga utheri uingi kiria kiratuma nyumba ino igie na utheri muingi tondu mwende guo akimiaka ni amenyire miena yothe ni agwikira utheri ungihoria utheri uria wi hari mwena uria ukugia nduma ungihoria uyu ukugia nduma ungikorwo nyumba ino twihokete utheri uyu tu nyumba ino no igie no ikorwo miena mingi na utheri na nduma ndamuthaitha wona tawa wakwa torakana tiga kurakara ni umuthi urakana rucio waku niguo gakana andu nio mateithanagia rekei tunyitanagirire na Ngai wa mwera wa murathi amen hore karagu wa mwera wega haya otiga botiere turaina ni turaina oro riu aigambe amwikirie kindu nigetha tucoke gubange hau tondu kuite ndarikia gwitia ID pia tukomba tu break kidogo na ID aiganona nigetha tuthi kuri andu aya angi adega na karagu ni hena ciringi 5,000 muri wega na acoka mwe page free of charge kana we kindu gigia bata kuyo page ni karagu wa muraya etikiro gia bata muri wega riu kana tije guko nda gwika tunyone karagu ibugo ciganona mundu gwitwo Wangeci mundu gwitwo Jordan uguo nigetha ucio korekwe kanyogererwo ni murata wakwa tuoka nake gwetagwo Kamethe kana KK wa cuma endagia cuma na ni murata wakwa tuma handu nake ndamwira tugerere haha na tondu njui no nginya anyongerere ngimukenda gikemwa tugeithie cuma tuogerere muthania agwaco ringi kigego kiingia iwacu magoroko kuria Joska ikunyendagia cuma na thimiti na irio ingĩ cia mũnjengo na karagu nĩ mũrata wakwa twacemania handũ anjĩra tũingĩre tũnyitirĩre mwanake ũyũ wĩtagwo Dada Sara na nĩ twakena mũno nĩ ũhoro ũcio njugaga ndĩ mũini no nyiracia mũtumia wakwa tuma tũke nake no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ agoka asanti kenigetha ũkaigua gerĩri ũcio weka ũiguage Dada Sara hau ũguo rĩu kau no ũgũre ũrĩa ũkwenda kau no nĩ karagu ĩkongagĩrĩra rĩu ndonekana kuga azawa gwĩkĩra namba ingĩ no haha nĩgetha nake DJ atũbange ũguo
kirayo